Tumai ona kenega kudio tumai ibuku-inĩ rĩa Iburania 13 handĩkĩtwo nĩ wega mũno gũtuganaga waya gũtugaraika ũrathimwo mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega na nĩtugaga amen. Na ngacoka ngaina rũngũ rũngĩ ruga kĩoneki rũu nĩruo rũkomĩria mũndũ wothe wĩna kĩoneki o rĩrĩa Jehova nyonirie kĩoneki njĩra ya kũgeria mũtũrĩre wakwa norĩa thũ ciambĩrĩirie kwambarũrũka ihũrane naniĩ nĩguo ndigathiĩ mbere kĩndũ itangĩka no kũrekia kĩoneki kabathi agĩtukũ ta Nehemia Sanibalati atindagĩthekerera gwakĩaga kora rũthingo rũkĩambata. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ Online Media tugakiuga amen. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩria mohoro maitũ nginya mũthenya ũngĩ tukĩonana. Asante. Aya nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Gĩkũyũ Online Media. Mũthenya ũmũthĩ twĩ haha thĩinĩ wa event ya mũndũ ũgwĩtwo Sami na twakorana na mũndũ ũgwĩtwo President Kamami kana wa toro wa matha na nĩ tũkwenda kũmenya hihi nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa mũndũ gũkorwo wĩ haha. Njũkĩte haha nĩ tondũ wa mũini ũcio mũrata wakwa wĩtagwo Sami Mũhĩa tondũ nĩ mũndũ tumĩte nake kũraya na nĩ mũini ona nini mwenyewe ũndathimaga ngakĩona arĩ wega ona ni njũke tondũ nĩndathimaga na ni njũke ndĩmũrathime na ũndũ wa kũmũsapoti ũini-inĩ wake. Ĩni nĩtuonete aini aingĩ mũno makĩlaunch nyĩmbo ciao na tũkaga kuona presence yaku thĩinĩ wa event icio. Hihi nĩ kĩĩ kĩhanĩkaga kana othe ti arata aku? Rĩmwe nĩtugaga atĩrĩrĩ tũthiaga na ũhoti ũrĩa Ngai akũhe kwa ihinda rĩu kana no ũkorwo we kũrĩa ũgũkĩte tikuo na niĩ nyuma kũndũ kũngĩ koguo rĩu kũrĩa we ũngĩthire kuonyona ngorwo nyuma harĩ mũini ũngĩ na hakwa ni personally nĩ nyendete mũno gũkorwo ngĩthiĩ event-inĩ cia aini arĩa me thĩ mũno koguo rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũrĩa ũngĩciria tiguo kũngĩthiĩ ngorwo rĩngĩ ngũthiĩte kwa empower mũini ona ũtoĩ ta rĩu kũrĩa nyuma mũtiũĩ kana nĩ mũĩ he mũndũ ũramenya gũthiĩte gũ support kĩgongona kĩrĩ na challenge kiasi na ndathiĩ ona ni ngakundania maĩ kũndũ kũrĩkũ no ririkana wega ta wega niĩ njĩtagwo wa toro wa matha rauga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nake nĩageka atĩa nĩagakundio tũmaĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega na ngwĩciria kĩũria gĩkĩ nĩndakĩnyita wega. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ ũnjage kũmwe tondũ rĩngĩ ona niĩ nĩngwenda mũno mũbangage ũhoro wa gũthiĩ kũempower aini acio angĩ me thĩ tondũ nĩ kũrĩ aini aingĩ mũno to niĩ rĩu ona twĩna haha nĩ aini tuma kũndũ kũngĩ gũ support rĩngĩ ũngĩ wĩ thĩ ndĩmũĩ na rĩngĩ nĩ tondũ wa hihi gũthiĩ na wave ya kũrĩa hihi andũ maramenyeka mũno ũgakorerera kũu aini acio angĩ no mage njĩra ya support yao. Asante. Harĩ he kaũndũ karakoretwo gwĩ trend mũno thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũigai Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben Kĩengĩ. Pastor Ben Kĩengĩ arauga atĩrĩrĩ ti wega aini gũthiaga kũina nyĩmbo cio igabuĩra. Hihi werĩ mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na ndeto ta ĩyo? Mawoni makwa ũhoro-inĩ wa gũthiĩ kũina kĩrabu ingiuga gũtiagĩrĩire mũndũ gũthiĩ kũina kĩrabu ya mũini wa gospel na niĩ ndaria hau ndaria ndĩ niĩ na ngĩgweta ũguo no njuge atĩrĩrĩ ũngĩkona hingo ciothe mbũri ĩtigĩte mahuti ĩgathiĩ kũrĩa nguo ciĩ mũcurio-inĩ he kĩndũ mbũri ĩyo ĩkĩte atĩa he kĩndũ mbũri ĩngĩkorwo yagĩte gũtirĩ mũndũ ũtakorwo kana mũndũ ũtarĩ aware kĩrabu nĩkĩ gũthiaga gũkũ kĩrabu kũrĩ andũ mathiaga kũhoreria meciria mao na njĩra ciao kũrĩ andũ mena mĩcemanio ya mĩthemba mĩingĩ yao na nĩ kũrĩ ũrĩa ti general atĩ mũndũ ũrĩa wothe rĩngĩ ũthiĩte kĩrabu ĩmwe warĩrĩria na angĩkorwo bũrũri guo mwenyewe ona tiga rĩu kĩũngai nĩ ũrĩ na
ngarari nini na ũnyui wa njohi we muini ũrũgamĩte maandĩko-inĩ ma Ngai kana kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai nĩ wagĩrĩirwo kũmenya gũthiĩ gwĩkĩra andũ acio hinya maranyua nĩ wagĩrĩirwo wĩcũranie mũno gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ kũndũ kũrĩkũ wĩ kũndũ kũu kĩrabu-inĩ kĩu koguo niĩ hakwa kũringana na ndereti ĩyo ĩrarĩ kuo hakwa niĩ ndĩroigĩte atĩ kana noguo ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra andũ mũini wa gospel ndagĩrĩirwo gũthiĩ kũina kĩrabu-inĩ na hena maũndũ ta matatũ ingĩenda kũgweta marĩa matũmaga rĩngĩ mũini ũcio ũkorwo nĩ agũcirĩrio gũthiĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũheneka mũndũ akamba akaheneka akaugaga kanitha-inĩ gũtirĩ mbia kana kanitha-inĩ athiĩ eragwo Ngai akũrathime koguo ndonaga mbeca tondũ ĩyo nĩyo njarĩki ya mbere ĩrĩa ĩkoretwo ĩna mũini noguo nĩguo andũ maragia ciugo cia kũiganĩrĩria o enyewe koguo mũndũ auga ĩhĩ kanitha-inĩ gũtikoragwo na mbeca to twathiĩ kũina kanitha-inĩ rĩngĩ twĩragwo Ngai akũrathime rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai gũtirĩ kiugo kĩnene gĩkĩrĩte Ngai akũrathime tondũ Ngai nĩ arathimaga ona to nginya Ngai arathime mũini through performance ũgĩkorwo nĩ mwĩroreire wega mũno aini arĩa makoretwo makĩina mũno ona arĩa arathime mũno makĩria ti arĩa mekaga performance cia nyĩmbo nĩ andũ arĩa marathimĩtwo na ũndũ ũngĩ ta rĩu ũngĩrora Petans for example nĩ mũthingi wa mũini mũndũ ũcio ararĩra mbeca bũrũri-inĩ wothe koguo Ngai no arathime mũndũ ũngĩ wona no akũrathime na ũndũ ũngĩ thengio na ũcio wa performance koguo tiagĩrĩirwo kuga atĩ no tũrimĩti tugage kwa Ngai gũtirĩ na mbeca koguo kwĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo ũkorwo wĩ wĩra genuine wa mũndũ wa Ngai ruta wĩra ũngĩ wĩra ũroneka nĩ wĩra wa kũgocithia Ngai na wĩra ũtarĩ na nganja tondũ kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩranina maũndũ maingĩ nĩ nganja wĩra ũrĩa ũtangĩgĩrwo nganja naguo kĩrĩa kĩngĩtũma andũ magĩe nganja na kĩrabu nĩkĩ andũ manaigua mũndũ anathiĩ kĩrabu agathĩnĩra kuo andũ manaigua mũndũ anathiĩ kĩrabu-inĩ akaruta mũrimũ kuo andũ manathiĩ kũu makanyua makarĩo makoragana kana makarũa atumia manatunyanĩrwo kĩrabu-inĩ nona kwanakorwo kwĩna ciugo itarĩ kana maũndũ matarĩ mega manoneka kĩrabu-inĩ kĩu koguo gũkorwo kũu we ũgũthiĩte ũndũ ũngĩ njarie point ĩngĩ nĩ kuga kiugo kĩa Ngai kĩna hinya wa kũgucĩrĩria andũ na rĩrĩa mũndũ athiĩte kĩrabu-inĩ nĩ ta gũthiĩ wathi gũkora koguo we ndũrĩ na hinya wa kũgucia andũ acio moka magũkore ndikana wanyita ndũrĩ na hinya wa kũgucia andũ acio moka magũkore no kiugo kĩa Ngai kĩragwo nĩ kĩgucagĩrĩria koguo ũngĩkorwo wĩna wega ũcio rĩ andũ aingĩ nĩ arĩa manahonokera rĩngĩ makurusĩndi-inĩ kana mũndũ ũraigua kwĩna kanitha ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere agathiĩ kuo ũgakorera mũndũ ũcio ahonoka na ahonokera kanitha-inĩ terekei ndĩmwĩre no ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma irabu-inĩ icio ũiguaga nĩ hinya mũno ũheo pulpit kana ũrũgame harĩa njukua-inĩ wĩtĩkĩrio ũhunjie kiugo kĩa Ngai na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ wa ma biũ nĩ ũthiĩ wĩine ũkaina ũtekwaria na mũndũ ũrĩa ũrainĩra tondũ no kũnyua aranyua ndikana mũranyita arathiĩ na mbere na kũrebeko haya hĩndĩ mũini atarĩ kĩrabu nĩkĩ gũthiaga na mbere ũkorwo gwĩkĩrĩtwo loud voice nĩkĩ gĩtũmaga miziki ĩyo ĩkorwo ĩkĩhũra ĩ igũrũ ũguo tondũ nĩ mũkũgũrũkio meciria andũ magũrũkio meciria biũ mamĩkunde kũmĩkunda ngĩaria point yakwa ndenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩigĩte kĩrabu na mũndũ ũrĩa wendagwo manager wa kĩrabu na waiter na mũndũ ũrĩa wendagia nyama na mũini rĩrĩa kũina kũu gospel makorwo makĩhũra biacara ĩmwe mwene kĩrabu igaga nĩgetha athũkũme na athũkũmaga na njohi ĩyo ndiĩkana wanyita nake mũndũ ũrĩa nake rĩngĩ nĩ kũmanager amenyi ũrĩa kĩrabu gĩkũingĩria mbeca na nĩwe ũrĩhaga mũini ũrĩa wegĩtwo manager mũndũ ũrĩa twĩte ndakĩrwo kũneanĩrĩria mũini rĩrĩa araina kĩrabu wa gospel akorwo eturanĩire na andũ acio waiter na mekĩrathi kĩmwe mekĩrabu na manager na mwene kĩrabu tondũ target yao nĩ ya gwetha mbeca ingĩenda kũrĩkia na point ĩyo njuge atĩrĩrĩ mũini wa gospel kwĩ njĩra ĩngĩ ya kuona mbeca kwĩna biacara nyingĩ mũno cia kwendia mĩgũnda kwĩna biacara nyingĩ mũno cia kwendia ngari kwĩna biacara ingĩ mũndũ angĩkona no ige mũkawa na wĩtanagio na watoro wa matha ta rĩu ingĩgĩa na watoro wa matha hoteli na ithe andũ tomoka mũrĩe mũno kũu na manyue mũno gacai kana atĩa kwĩna biacara ingĩ ingĩtongia andũ tarekei ndĩmũrie kĩũria kĩmwe ta andũ a mohoro nĩgetha ũmenye kwĩna biacara ingĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga kĩrabu akanyue rĩ mbeca ciake akoragwo arutĩte nĩ kũinainaga akorwo arutĩte wĩita-inĩ akorwo e manager wa kĩrabu kĩngĩ nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ marutagwo nĩ andũ na makagĩa mbeca macio makorwo metereirwo nĩ mwene kĩrabu atĩ mũndũ ũcio iga wĩra wa kwendia njohi no arĩka atĩa niĩ ndiũ kana nĩ ndagĩcokia point ũrĩa yagĩrĩire yes no tũronire wa post harĩa Facebook-inĩ yaku no rakiuga atĩ no ikorwo nĩ thĩna wa mbeca na thĩna wa mbeca nĩkĩ maragĩthi kwĩna kĩrabu-inĩ
hihi no kiuge thĩinĩ atĩ wa makanitha nĩ mbeca matarona? Ũndũ ũcio nĩ wa ma tondũ kanitha-inĩ tũtithiaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa biacara tũgũthiĩte gũthũkũma kũu. Kĩrĩa kĩranagwo hingo ciothe kanitha-inĩ nĩ Ngai akũrathi, nĩ Ngai akũrathima. Ona wathi waina no gũkũrĩha mũhunjia arakũrĩha na kĩrĩa ti biacara ti mĩgũnda ekwendagia nĩ kiugo kĩa Ngai ekũheanaga. Koguo mũndũ ũrĩa wothe ũgũthiĩte kanitha-inĩ ĩyo rĩ nĩ gũcontribute rĩngĩ a bless mũhunjia kana ake kĩgongona. Koguo gũtirĩ na wĩra wĩigĩtwo kũu atĩ wakomba kũnengera mũnyi. Nĩ kana manyita koguo kiugo kĩrĩa kĩragwo kĩa Ngai akũrathima mwambe ũkĩnyite na ũũgĩ wa meciria. Ũndũ ũngĩ nĩguo nĩ njuge atĩrĩrĩ, thiĩ kũu ũgĩre kĩrathimo kĩu gĩtonekaga. Wona wera Ngai akũrathime rĩ ũthiĩ ũrie Ngai tondũ nĩ ekũndathima na kĩngĩ. Na Ngai no akũhingũrĩre wĩra ũngĩ. Ĩno wanyita no akwethere gacĩra kangĩ. Ũgwĩcirĩtie atĩ no nginya ũthiĩ kanitha-inĩ ũtuĩke nĩ kũrĩhwo warĩhwo. Ngai akũhe njĩra ĩngĩ ya kwendagia ngari, ya kwendagia mĩgũnda na maũndũ mangĩ. Na hihi ũguo nĩguo niĩ ingĩcokia. Tũkiuma hau ngorwo nĩ tuonaga mafansi waku makĩraramĩka mũno makiuga yes no mende gũgũsupport no makona ningĩ nĩ ũramaruma ũkamera ngoma ici. Hihi we ũngĩkiuga atĩa wĩgiĩ ũndũ ũcio? Niĩ hau ndĩ ndoka thĩ atĩ njuge atĩ gwĩta kuga kiugo ngoma mission ya Mwathani nyambe njarie wega mission ya Jesu yoigire atĩ nĩ ndamũtua nĩ ndamũhe wathani wa kũingataga ndaimono njũru cikoima thĩinĩ wa andũ. Koguo hau ndũgeterera atĩ wona ndona ta wĩikarĩte ta ngoma ndĩgwĩta ngoma ũkora na wanyita kau ti kaũndũ tũngĩtigana nako tondũ mũndũ ũrĩa ũĩ ma nĩ ũyũ guo. Aitha no ũkora no mũndũ tegwĩta mũndũ ũcio atĩ ngui kana kĩ mwĩre nĩ ngoma enacio na nĩ ikwehera. Na wĩra ũrĩa warĩ mũnene mũno watũmwo na Mwathani Jesu we mwenyewe warĩ wa kũingata ndaimono njũru cikoima thĩinĩ wake. Andũ nĩ marĩ ũngoma, andũ nĩ marĩ ũcaitani wa mũthemba na ũiru nĩ ũngoma ũmwe. Kũgucania na thĩ nĩ ũiru wa mũthemba. Ta rĩu wĩra ũyũ mũraruta nĩ wĩra mwega baitha mũreka wega no ũkore mũndũ wĩna ũcaitani haha okete akarehe kĩicio kĩngĩ gĩake atĩ agakĩka ũroira kanyamũ gakwa wagĩrĩirwo akakũndeha gakĩ. Ndĩrenda kũmwĩra ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na andũ nĩ kũra morĩte maĩ-inĩ magathiĩ njĩra-inĩ cia maĩ na ndaugire ndiĩ hĩndĩ ngeka atĩa ngahenania. So niĩ nĩ kwenda gũthiĩ na mbere na kwĩra andũ waikara wĩna ũngoma na ũcaitani na tũcemanie nawe njĩra-inĩ ĩyo no nginya ũrute. Hai ndĩrakũruta ngĩcigwetaga na marĩtwa ngĩciĩra ndeni mũkĩhangaika hamwe na andũ a mohoro matiragũsupport. Hihi thaa ici no kiuge nĩ gũcenjetie? Reke njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kũgiginyana ũndũ-inĩ oro wothe. Andũ nĩ ndonaga ta matarani support no matianania understandaga by then. Nona no thutha wa andũ gũtwarana na niĩ niĩ no nyendie kũmwĩra atĩ niĩ na niĩ maũndũ makwa no mambĩtie gũcenjia mũno. Ũkona andũ nĩ ndĩrambia kũgĩa na andũ serious mandũ mauga ketũka twambe tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ Watoro wa Matha. Ketwambe tũthiĩ tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ President Kamami. Koguo niĩ hakwa ihinda rĩrĩ ndiraria ũhoro wa failure. Nĩ nyambĩtie gũcemania na andũ marahe support, andũ maroka makahe time yao ya gũthikĩrĩria makaigua ũrĩa rĩngĩ ndĩroiga tondũ nĩ maiguĩte ngĩaria magacoka magathikĩrĩria acio kwaragia ũhoro wao magacoka makauga atĩrĩ no tondũ ũhoro ũyũ kumanĩte na mwene guo rĩ reke tũthiĩ tũthikĩrĩrie kuma mwena wake. Hihi no ũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũraiguĩte ngĩaria ũhoro wa nyĩmbo mũno that's fact ndiaririe ũndũ wa maheni ndĩ mwandĩki wa nyĩmbo to ciakwa cio nĩ nyinĩte na nganengera andũ no ta ũrĩa nawe wanakorwo wĩkĩte ũndũ waku ũkaga ngatho na nĩ mũĩ ũguo nĩguo andũ aingĩ arĩa me bũrũri wa Kenya nĩ andũ arĩa manaringia andũ arĩa angĩ rũĩ no mũndũ aringio mwena ũrĩa hai ndangĩenda gũkuona kwanza angĩona gathimũ gaku na nĩaririkana we warĩ wa mũmũringia wa rũĩ no ndwamũringĩtie rĩngĩ nĩ tohoti ũrĩa wĩnaguo nĩ gũkunĩra gathimũ ndekwenda gũkuoera gathimũ gaku gũtua ndararirikana gũkwĩra reke nĩ ngũkũhũrĩra tũgũrũki twa mũthemba tũcio mani ũkaigua wĩna mwaki mũno koguo na tũtaumĩte hau Watoro rĩ he andũ makiugaga atĩ he hĩndĩ ũkiugaga atĩ he andũ maragũtĩka advantage na nyĩmbo ciaku magakorwo marakorwo magapost channel-inĩ ciaku matagũkwĩra na magakorwo mararĩa advantage makarĩa mbia no ũtakũrĩa mbia hihi ũndũ ũcio ũngĩenda kũaddress rĩu niĩ no njugire yarĩ failure yakwa ona thaa ici wathiĩ YouTube by the way ũthiĩ ũkore rwĩmbo ta rwa tũmaĩ nĩ mũrũi mũno rwĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũgĩthiĩ uge rwĩmbo ta rwa Ayubu rwĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgũthiĩ rwĩmbo ta rwa kĩndũ itangĩka no kũrekia kĩoneki rwĩkĩrĩtwo channel-inĩ ya nĩ yakwa no rĩu ĩna ngoma ko nyĩmbo ciakwa nyingĩ rĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ angĩ ti ndĩ ciĩkĩrĩte na ĩyo nĩ challenge imwe nene no hau thĩna ũcio harĩa wambĩrĩirie rĩ nĩ atĩ he kĩndũ andũ monaga no ithuĩ tũtiakĩonaga yani tekinoronjĩ ĩgĩũka gũcenjia rĩ
ithu tutiamenyire tukigwa horo wa YouTube ya go concentrate na YouTube so no korere watorwa mathono ngithie YouTube urona tare we thutha muraelewa no tare we thutha no ni ati technology gicenjia tutigana gwika tena to ni wiki kwina andu ingi ugo no nyende kuga atiriri hindi ya undu wothe uroka mweru kana undu gicenjia mundu ni etikagire gukorwo agitwarana naguo tondu cio naguo ni undu mwe ndironete ni andu gukirira ndiacoka ndiona kendigane na andu acio tondu ona korwo toni ungithii wirorere rugota rwa tumai rwikiritwo ni andu eri na rwekirwo ni andu eri ukona rwina kigoco rwina mundu ungi witagwo ka ena mundu ungi we wikirite rwimbo rwa no andu acio wairorera andu aria meroreire rwimbo rwa ukona ni andu magana kogo ndungiamba kuhura mundu ucio tondu ni atumite umenyo ni andu ki ni andu ngiri nyingi uguo ingiuga feri iyo ikorwo ni nie ndaferire na nikio ndirauga kwa ihinda riri no nyende I personally nyende thaici tuike campaign ya go subscribe ru nyimbo ndicirute kuria ndicikirite gwakwa riu andu mambie go subscribe upia he kindu ndirokire nakio gitagwo foundation na iretwo Eat Together Foundation na Eat Together Foundation ndimirutite by the way o hau inegene-ini riu na ndamirute inegene-ini riu rauga atiriri hindi ciothe riria kwina ngarari kana riria kwina ngucanio kana kwina andu mararumana maundu maingi ni mathukaga muno no ko inegene-ini riri kuri andu mathamite magathii mwena uria watorwa mathana yarumana nereta na saitani eta na koma makora na wandu aria ringi ndirokirira na tondu wa gucokanĩria nao makarus koguo tugakorwo thiini ni undu wa inegene ria nyewe niratutwara hathara na njira imwe kana iri mwathani ni ukaga kurehera revelation nie ndiragire na revelation thiini wa inegene riu ndiroka na kindu gitagwo kurianira mandiko ndutite ibuku-ini ria Ayubu imwe muhari wa 4 na guthii 5 riu atiriri nao anake a Ayubu ni mari na mutugo mekaga mathondekete mutugo wa kurianagira o mari Yohana na makerwo atiri na nacio nawe ni metaga iritwo hindi ya kurianira nake Ayubu we mwenyewe ni ukakuhoya ni undu wao ungithondeka ndia hindi ciothe ni ukugia na mahoya kana na ndia njuke na njira ingi ndiatiga kwamba kumiona ati uhoro wa kurianira irio kugoca hamwe ni kuhoya kugoca hamwe ni kurianira kugua kiugo kia Ngai hamwe ni kurianira ona kuhoya ni kurianira kogo njukite na idea ya kurianira kigoco kurianira kugua kiugo kia Ngai na kurianira kuhoya to ni njui ko kwina ngarari nyingi cia andu mekurumana thini wa bururi oho tukirianire kuri irio cia kimwiri cio cienya thini wa Eat Together on tronire ni wikirite poster kati ya poster andu aria marakorwo makiatendi handu mundu witwa Karagwa hihi he hindi mwari na maundu na Karagwa hihi gwathiria atia tondu tutiakionire mukiaddress maundu macio nginya gwikinya nginya mathahingania postete undu ucio gwathiria atia uhoro ucio bado ona thutha kwariria muno kwi maundu turutite thiini wa social media maingi na tugakorwo tukimariria keheri-ini tondu maundu mothe mangiuka matuika ma addressirwo social media no mage kuhia wega ko kwina maundu mangi marambirwo kundu kungi mahie moimire me kindu kingi koguo no nyende kuga atiriri na matiracenjia murugamo wa mundu taru ni tikuga ati murugamo-ini wakwa wa kuga ati uria ndoigite riu no njuke withindirwo kiugo kiria ndoigite ati ni ndandikite nyimbo kana twari na issue teyo no handu wa gutinda ngiaddressera mundu kana ndinde ngiaria maundu maingiri twike maundu mangiru ma guthama njira iyo ya inegene na twike maundu hamwe twigwatene koguo ni no nyende kuga atiriri post iyo ni rona ina initha Karagũ ina Reverend Ruben ono ko tutikore tutinagucanio nake ungirora ni urona aini we a mithemba mingi ngithondeka Eat Together ri wa mbere ni no nyende kuyaura kiundu to nginya kiundu tugiture ngoro yako ati mundu wothe anyona arona otho ya Karagũ kana arona tho ya mundu gwitwo Martin wa Janeti kana mundu arora watorwa matharo no otho ya Kinyanya riguete nituga Kinyanya Kinyuriru maundu macio Kinyanya Martin ati andu mona watorwa matha marona hingo ciothe mundu uturite ngoi-ini oroiria utho ucio no ndi uhingire ngoro-ini yakwa na njuge ni ndaurenga na njira yakwa ndi ukinyie ki muthia nona na ndige guikara oro hau nyambire kumukona koguo no nyende kuga ndie uthondekete ni akukuria atiriri mundu ucio ni ndimuhete nabathi ya gwiciria ni ati agirio kwira na ndithondekete uguo ati andu meci ati tondu ni thondekete event ya gwitana ati tuke turianire ati ndina high expectation ni uhoro wa Karagũ ka andu aria angi
asa ndithondekete undu ucio nie ndini ni ndeciria ati ndiagirwo guikara oro hau ni njagirwo ku move on ndiagirwo gutiga hote tondu ndatunyirwo kana ndekire ati njikare o hau asa njoi kinya ria gukinyukia thie mbere na ni njoi Ngai ni acemanagia na mundu wakinyukia kinya ria gwikatia ria guthie mbere utametete ngoma ici ni kwenda umere maundu ma watu wa kigogona ni kuna hihi ukenda kumera ati mafans undu uria wa mbere ingienda kwamba kwira mafans ni ati ende riothe turaina uini uyu tuhetwo ni Ngai utuhete atuheire uini wina muoroto waguo na muoroto uria twaheirwo wa uini uria tuinaga ni wa kugarura ngoro cia andu tumarehe uthamaki-ini wa Ngai koguo niĩ na ngĩina nyĩmbo iria nyinaga ndĩ mũhonoku na nyinaga nyendete Ngai nĩ ndĩ na kĩgongona ndambĩrĩirie Baba kĩndũ last year nĩ waki wakĩo no tondũ wa charity ĩno nene ĩrokire kuoya ngũĩ na maũndũ maingĩ marathi na mbere ndĩramba kwamba gũtigana na kĩo hanini tondũ andũ no marakĩũragia watũra mathatũ gũkũ na thaa ici no maroria watũra mathatũ rĩu ũkorwo twĩtage Saitani challenges ta icio igĩtũma niĩ nyambe ndũgame niĩ ndĩ niĩ hĩndĩ ndĩiguire no ngwenda gũcokerera Ngai rĩ kana nĩ ngwenda gũcoka kĩgongona-inĩ kĩu rĩ ndĩrona ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ gũcokerera harĩa ndakinyĩtie kĩgongona na thiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gwaka kĩgongona koguo no nyende kwĩra andũ kĩgongona nĩ tũraka na kĩgongona tũragĩaka Mũremu na kĩgongona tũgĩgĩaka Mũremu tũraka twĩ rungu rwa Penuel Faith Church kwĩndĩ Baba kĩndũ mweri-inĩ wa mũgwanja mweri 23 andũ nĩ monire ndĩ na igongona inene mũno rathiĩte kwĩ Bishop wa Rũkemi na ndathiaga nĩ ũndũ wa maũndũ makwa kĩna kĩrĩkanĩro na Ngai gĩa gũcenjia maũndũ makwa na nĩgetha hote kũmũtungata koguo nĩ ndĩ na kĩgongona kĩrĩa na kĩgongona kĩu no nyende kĩrĩkĩrĩre na kĩgongona kĩu ona to kũrĩkĩrĩra tu no nyende gĩũkwo na muoroto wa kĩgongona kĩu ti kũhingia kĩoneki kĩa watũra wa mathatũ tondũ ndĩrakire kĩgongona kĩu atĩ gũtuĩke atĩ nĩ hĩndĩ ndagĩa ngari kana ndagĩa mũgũnda kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩgongona kĩu kĩrute wĩra wa kũgocithia Ngai na kũgocithia Ngai nĩ kuga atĩ andũ arĩa mena hatĩka ya mĩrimũ andũ arĩa mena hatĩka ya mbara ta icio tũragerera andũ arĩa mena hatĩka ya maũndũ mathigithĩte ma gũkĩrĩrwo maũndũ marĩa mamathigithĩte ma maũndũ matigaine ngoiga kĩgongona kĩu kĩrĩithie wĩra ũcio koguo no nyende gũkaribisha mũno mũndũ mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩu harĩa hothe arathikĩrĩria arĩ akĩrĩkia mũico hihi thikũ ici nĩ mathondeka magongona we ũrathondeka igongona kana ũrenda gũthondeka igongona mathondeka igongona nĩ ũndũ mbeca ti njũru mũndũ athondekete igongona nĩgetha one mbeca na no njuge ta rĩu ithuĩ tũtiũkĩte event-inĩ tũtikahenania andũ nĩ marie ma mbeca nĩcio maũndũ mothe